Na ndakũgoca na ma we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki kũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca na ma we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca na ma we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Bwana asifiwe. Amen. Praise God. Amen. Praise God. Amen. Ngai nĩ mwega Hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Karibu to Kikuyu service na tũkwanjĩrĩria service, our service with him number 5 rũrĩa rwerũ na rũrĩa rũkũrũ nĩ 45. Ciugo cia gũtũtongoria nĩ gũkorwo nĩ ithuĩ wĩra wa moko make tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩguo twĩkage ciĩko njega, sorry, ĩndĩ Ngai rĩ, tondũ wa ũrĩa tha ciake cingĩhĩte ona tondũ wa wendani ũrĩa mũnene atwendete naguo rĩ, o hĩndĩ ĩrĩa twakorirwo tũrĩ akuũ nĩ ũndũ wa mehia maitũ, nĩ atwamũrire tũcoke kũgĩa na muoyo hamwe na Kristo, na rĩrĩ nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio. Amen. Praise and worship. You are welcome. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mwathani Jesu agocwo. Are you there? Mwĩ hau mũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũkire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Amen. Nenda tũgoce Ngai tondũ nĩ mwega. Ngeithia ũcio mũriganĩtie nake. Mwĩre nĩ ndakũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ. And make sure you give them a smile. Hallelujah. Geithia mũndũ mwĩre nĩ ngwendete tondũ Jesu nĩ akwendete. Geithia mũndũ. Ndũgakorwo na wĩiru wa ngeithi tondũ ngeithi nĩ cia Ngai. Amen. Hallelujah. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. We Ngai ũcokagia mahoya, nĩwe ũnginyithĩtie haha. Amũkĩra ngumo na ũgoci, nĩwe Ngai. We Ngai, nĩwe ũnginyithĩtie haha. Oh, ina nĩ wega, we mũno we Ngai ũcokagia mahoya, nĩwe ũnginyithĩtie haha. Amũkĩra ngumo ũgoci, wĩ mũthamaki, bũrũri wa Juda, kũmanda wĩ mũthamaki, mũthamaki, bũrũri wa Juda. Ndugĩte no tugi mũingĩ ũkahotithia kũrũgama, ndĩrahagĩra wega waku ngĩgwĩtaga marĩtwa. Ũndugĩte tugi mũingĩ ũkahotithia kũrũgama, ndĩrahagĩra wega waku ngĩgwĩtaga ũndugĩte, ũndugĩte na tugi mũingĩ ũkahotithia kũrũgama, ndĩrahagĩra wega waku ngĩgwĩtaga maku. Wĩ mũthamaki, bũrũri wa Juda, kũmanda wa wĩ mũthamaki, kama wĩ mũthamaki, ina wĩ mũthamaki, mũthamaki, ina wĩ mũthamaki, wĩ mũthamaki, mũthamaki. Pigia Yesu makofi, shangilia Yesu, haleluya. Wapi vigelegele kwa Yesu? Haleluya. Ai, munene wakogocwo nĩwe. Munene. Oh, Ngai munene wakogocwo nĩwe. Oh, Ngai Nĩwe Ngai wa kũinamĩrĩrwo, nĩwe Ngai nĩ twagũcokeria ngatho na tondũ nĩ wĩkĩte wega Ngai witũ. Hallelujah. Thank you, Lord. We worship you, Lord. You alone. We give you glory, Lord. Hallelujah. Thank you, Holy Father. We worship you. We bless your name. We glorify your holy name. You are worthy. You are worthy to be praised, Lord. You are worthy to be exalted, Lord. You are worthy to receive all the glory. Worthy, Lord. Wegwara Ngai witũ, Ngai mũnene wa kũgocwo nĩwe, nĩwe wiki Ngai witũ. Tũrakwambararia tũgagũtĩĩa, tũrakwambararia tũgakũinamĩrĩra, tondũ Ngai we mũnene, we mũnene Ngai witũ. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, loving God. Yes, Lord. Thank you, Holy God. Lord. Tiga we wiki nĩwe Ngai. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ tiga we. Rĩtwa rĩaku nĩrĩtĩĩkĩte mũno. Nĩwagĩrĩire Ngai. Wĩ mũnene na wĩ mũtugi Ngai. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Master. Ndiga kuga nĩ mwega. Ndiga kuga nĩ Ngai. Marĩa mothe ũnjĩkĩire baba, ndikariganĩrwo ona rĩ niĩ. Ndiga kuga nĩ mwega. Ndiga kuga nĩ Ngai. Marĩa mothe ũnjĩkĩire baba, ndikariganĩrwo ona rĩ niĩ. Ndiga kuga nĩ mwega. Ndiga kuga nĩ Ngai. Marĩa mothe ũnjĩkĩire baba, ndikariganĩrwo ona rĩ. Jehova mwega na mũthingu, o we Ngai wa matu-inĩ, mũtũũra muoyo na mũigua tha. Nĩ wagĩrĩire kũgoocwo Mwathani na gũtĩo. O we Ngai wĩrigicĩirio nĩ athuri arĩa 24 na araika aku ana Mwathani. Twambararia rĩtwa rĩaku na twarĩtĩĩa Jehova. Twaiga rĩtwa rĩaku nĩ inene na nĩ itheru Ngai wa matu-inĩ. Twaiga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jehova Mũrungu. Twahoya Ngai witũ tũtherie Mwathani. Ithuĩ tũkĩte nyũmba ĩno yaku baba wa matu-inĩ. Mũndũ okĩte atitikanĩtie maũndũ maingĩ baba. Mwathani tũtherie Ngai wa matu-inĩ. Tũgĩthiĩ mbere yaku Mwathani. Reke Ngai witũ tũkorwo tũtheretio nĩwe. Nĩ twenyihia harĩ we nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. Reke thakame ya Jesu Kristo ĩtuĩke ũtheru witũ Mwathani Ngai witũ. Reke Mwathani Ngai witũ ĩtuĩke ya gũtũtheria Jehova. Nĩwe mwagĩrĩru na nĩwe mũthingu Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩwe mũtugi na nĩwe mũigua tha Jehova mwene hinya wothe. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Ngai wa matu-inĩ. Twatĩĩa rĩtwa rĩaku na twarĩambararia Mwathani. Twagoca rĩtwa rĩaku na twarĩnenehia Ngai. Twaiga Ngai witũ rĩtwa rĩaku nĩ inene na rĩna ũhotani. Gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ ta rĩu Jehova. Nĩ rĩtwa Ngai witũ rĩkaga manene. Twarĩgweta Ngai witũ nĩ rĩtwĩkaga maũndũ manene. Twarĩgweta Ngai witũ nĩ rĩtũhonagia Mwathani. Rĩtwa rĩu twarĩgweta Mwathani maũndũ maitũ nĩ mahingaga baba. Nĩ tondũ rĩtwa rĩu rĩaku rĩna hinya. Rĩtwa rĩu rĩaku rĩna ũhotani Jehova. Gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ ta rĩu Ngai. Gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ twagĩrĩire gũtĩĩa ta rĩu rĩaku baba. Nĩ rĩtwa inene na nĩ rĩtwa itheru. Thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi. Thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha. Twatiganĩria harĩ we tũkĩmenya wĩ mũinene na wĩ mũigua tha. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jehova. Mwathani Ngai witũ, andũ aku nĩ mokĩte nyũmba yaku Mwathani. Angĩ nĩ arwaru baba wa matu-inĩ. Angĩ matitikanĩtie mathĩna maingĩ thĩinĩ wao baba. Angĩ Mwathani Ngai witũ nĩ marenda mahingĩrio mabataro. Mwathani ririkana o mũndũ rita rĩake Mwathani. Ririkana Ngai witũ ũrĩa mũrwaru ũkĩte nyũmba-inĩ ĩno baba. Mwathani Ngai witũ mũmamarũre baba. Mwehererie ndwari ĩrĩa Mwathani Ngai witũ ĩmũgĩtĩire hinya Mwathani. Mwehererie Ngai witũ na ũtuĩke wa kũmũhonia Mwathani. Na akiuma na mũrango ũrĩa baba akorwo ahonetio nĩwe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩu rĩa Jesu. Nĩ tondũ Ngai witũ twarĩgweta Mwathani nĩ rĩkaga manene. Mwathani twahoya wagĩrĩru waku. Twahoya wĩhokeku waku baba. Twahoya hinya waku Ngai. Wĩ Ngai wĩkaga na ũhotaga Mwathani. Kũrĩ angĩ Mwathani Mwathani mena mathĩna maingĩ baba. Angĩ Mwathani me nyũmba ĩno Mwathani. Mwathani aingĩ no nguo mekĩrĩte, no Mwathani kũrĩ mararĩire baba. Mwathani Ngai witũ maririkane, Mwathani Ngai witũ maiguĩre tha baba, monie njĩra Mwathani, no mahingũrĩre mĩrango Mwathani ya irathimo. Nĩ wagĩrĩire Jehova na nĩ wagĩrĩire gũtĩo, wĩna hinya na wĩna ũhoti wa gwĩka manene baba. Twetiganĩria harĩ we nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgwĩka maũndũ mega. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jehova, gũtirĩ ũngĩ mwagĩrĩru tawe Jehova, gũtirĩ ũngĩ mũthingu tawe Jehova. Nĩwe twĩhokete na nĩwe tũcũthĩrĩirie ihinda-inĩ rĩrĩ baba, nĩwe twĩhokete na nĩwe tũcũthĩrĩirie ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ Mwathani, tũkamenya atĩ Mwathani no ũgũka Ngai, na Ngai witũ no ũgũtũtoranĩria, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũtũraga Mwathani, gũtirĩ ũndũ Mwathani ũtũraga mĩaka na mĩaka. Mwathani Ngai witũ ihinda rĩrĩ no kũhĩtũka rĩrahĩtũka, na nĩ tũĩ Ngai no ũgũka no ũgũtũteithia baba. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe na gũtirĩ mwĩhokeku tawe Mwathani. Tũtingĩriganĩrwo nĩ ciana citũ Mwathani Ngai witũ, maririkane Ngai arĩa nini Mwathani, thiĩ na mbere na kũmaririkana baba, thiĩ na mbere na kũmahe ũũgĩ Mwathani. Ona yuthi Mwathani twamahoera hinya waku, ũũgĩ waku baba, arĩa morĩire ndawa-inĩ cia kũrebia Mwathani maririkane Jehova Mwathani, maiguĩre tha Ngai Mwathani, tũmatũma na Ngai witũ no tũngane nao baba, na matuĩke a kũũrĩra nyũmba-inĩ yaku baba Mwathani, nĩ tondũ nyũmba-inĩ yaku nokuo kwĩna ũrĩo na ũnyuo. Mwathani Ngai witũ twahoya ũmonekanĩre, nĩwe Ngai kĩhoti na nĩwe Ngai wĩkaga mothe Jehova. Nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku na twarĩambararia Ngai, twanenehia rĩtwa rĩaku na twaiga nĩ rĩtheru Jehova. Rĩtwa rĩaku rĩna hinya na rĩna ũhoti Ngai wa matu-inĩ, gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ ta rĩu Jehova Mũrungu. Nĩ wagĩrĩire Jehova. Ririkana ũra bũrũri ũyũ witũ Mwathani, harĩa ũkinyĩte Mwathani Ngai witũ nowe ũngĩingĩrĩra baba. Maũndũ marĩa mekuo Mwathani we nowe ũngĩhota Mwathani. Twai witũ twĩtiganĩirie harĩ we tũkĩmenya Ngai no ũgũtũtoranĩria Mwathani Ngai witũ, maandamano marĩa mekuo Mwathani Ngai witũ, Mwathani Ngai opposition na thirikari kwaga kũiguana baba, we Ngai witũ nowe ũkũmaiguithania Ngai. Ũkĩririkana Mwathani President witũ William Ruto baba, ũkĩririkana deputy wake Rigathĩ Mwathani Ngai witũ, twamahoera ũũgĩ waku, matongorie bũrũri ũyũ na ũũgĩ Mwathani. Ona ũririkane our opposition leader Raila Odinga Mwathani Ngai witũ, ona kabineti yothe Ngai twamahoera Ngai ũmaririkane, ũmahe ũũgĩ waku Jehova Mũrungu, ũmahe Ngai ũhoti waku Jehova Mũrungu. Mwathani mamenye atĩ Ngai witũ mamirioni marĩa mamacũthĩrĩirie nĩ maingĩ baba, na arĩa marateceka Ngai witũ nĩ waingĩ Mwathani. Jehova Ngai witũ mahe ũũgĩ, Ngai witũ mahe ũũgĩ Ngai Mwathani, reke maiguane baba, na weka ũguo Jehova rĩ, ngumo na ũgoci nĩ ciaku Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩ ũhotaga Ngai na nĩ wĩkaga Jehova mwene hinya wothe, nĩ ũhotaga Ngai na nĩ wambararagia Jehova mwene hinya wothe, nĩ ũgarũraga maũndũ nĩ tondũ rĩtwa rĩaku twarĩgweta, rĩtwa rĩu rĩa Jesu nĩ rĩhotaga mothe baba. Nĩwe twethengereria harĩ we tũkĩmenyaga atĩ Ngai no ũgũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega, no ũgũthiĩ na mbere na gũtũrathima, no ũgũthiĩ na mbere na gũtwambararia. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jehova. Nĩ wagĩrĩire Ngai na nĩwe mũhoti wa maũndũ mothe Mwathani, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kanitha waku ũrĩa wegũrĩire na thakame ya Jesu Kristo Mwathani Ngai witũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa makanitha Mwathani Ngai witũ. Twahoya Mwathani Ngai witũ mahunjie kiugo kĩega no ti maũndũ ma gũthũkia andũ hakiri ciao baba. Mwathani Ngai witũ, Mwathani ũgarũranie kanitha iria irahunjia maũndũ matarĩ mega baba, na nĩguo Ngai witũ andũ aku mahote gũka kanitha Mwathani, nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ mairĩte ngoro nĩ ũndũ wa kanitha Mwathani. No Ngai witũ twahoya Jehova ũtuĩke wa gwĩka revival Mwathani, na Ngai witũ kanitha ciaku itoke cia gũcoka Mwathani Ngai witũ, na ihunjie kiugo kĩega na kĩrĩa kĩama Mwathani. Nĩwe twĩhokete na nĩwe tũcũthĩrĩirie Jehova, tũkamenya atĩ Ngai witũ nĩ ũhotaga Ngai, tũkamenya Ngai witũ nĩ wĩkaga Jehova, tũkamenya Ngai witũ nĩ ũhotaga maũndũ mothe Ngai, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Ririkana hunjia Mwathani othe baba, witũ tũtingĩriganĩrwo nĩ our Reverend Gĩtaũ Mwathani. Ngai witũ mũririkane hamwe na bamĩrĩ yake Mwathani. Ngai witũ mũrathimage akiumagara na agĩcoka Ngai, ũmũheage ũgima mwega wa mwĩrĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. Elders Mwathani a kanitha ũmaririkane Mwathani, o mũndũ rita rĩake hamwe na bamĩrĩ yake Mwathani. Ngai witũ thiĩ na mbere na kũmeka wega, thiĩ na mbere na kũmambararia Jehova, thiĩ na mbere na kũmahe ũhotani Jehova. Mwathani Ngai moritũ mangĩgerera ũmehagĩrĩrie Jehova, na nĩguo matungate nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũthingu na wĩ Ngai mũtugi Jehova mwene hinya wothe. Gũtirĩ ũngĩ na gũtikagĩe ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩwe mwagĩrĩru na nĩwe mũthingu Mwathani Jehova, nĩwe mũtugi na nĩwe mũigua tha Jehova mũtũũra muoyo. Gũtirĩ ũngĩ wagĩrĩire gũtĩo na kũgocwo tawe. Nĩwe Ngai wĩkaga na nĩwe Ngai ũhotaga mothe baba. Gũtirĩ Ngai mwega na mwagĩrĩru tawe. Thengio nĩ wagĩrĩru waku Ngai wa matu-inĩ, thengio nĩ ũhotani waku Ngai wa matu-inĩ. Ndakũneneia na ndagũtĩĩa na ndoiga wĩ mwagĩrĩru Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩambarare, rĩtwa rĩaku rĩtĩo Jehova, rĩtwa rĩaku rĩnenehe na rĩtwa rĩaku rĩkumio Jehova. Nĩ rĩtwa itheru na nĩ rĩtwa inene Mwathani, gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ ta rĩu Mwathani. Oh my Redeemer, oh my Father, oh my God, oh my Jesus, I bless your holy name, Almighty Redeemer. Ni wewe tu waweza Jehova, na ni wewe tu wastahili Mungu. Hakuna aliye kama wewe Jehova mwenye uwezo. Oi Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũhotani. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa congregation yothe Mwathani. Rathima mũndũ rita rĩake baba, kiugo kĩrĩa gĩkwario Mwathani nĩ ndungata yaku Mwathani, reke gĩtuĩke Mwathani gĩa kũgarũra ngoro cia ingĩ baba. Mwathani arũgama, Ngai witũ arũgame na roho waku Ngai, kĩrĩa ĩkũruta Mwathani reke kiumane na kũrĩ we Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai ũhotaga Jehova. Nĩ ma wĩ Ngai wagĩrĩire gũtĩo Ngai, nĩ ma wĩ Ngai wagĩrĩire kwambarario baba. Mwathani twahoya wonekane Jehova, twahoya Ngai witũ tuonekanĩre wiki ĩno tũrambĩrĩria. Mwathani o mũndũ rita rĩake wĩ nyũmba ĩno baba. Mwathani Ngai witũ akiumagara na agĩcoka Mwathani ũmũrathimage, na Ngai witũ ũgitagĩre othe arĩa mena mĩtoka Mwathani na arĩa marathiĩ na cia public. Mwathani thakame yaku ĩrigicĩrie andũ aku baba. Nĩ wagĩrĩire Jehova na nĩwe mũnene wa ita, gũtirĩ ũngĩ na gũtikagĩe ũngĩ ũhana tawe. Asante Mungu kwa wema wako na utukufu wako Jehova. Ni wewe tu mwenye nguvu na mwenye uwezo, unastahili kuabudiwa na kupewa sifa Jehova. Hakuna mwingine kama wewe, ni wewe tu waweza. Gũtirĩ ũngĩ Ngai na gũtikagĩe ũngĩ Jehova. Wagĩrĩire Ngai mahinda mothe. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, Tũrakwĩamũra ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo igũrũ. Tũhe cia gũtũigana Na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, Na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen. Praise God. Mwathani agocwo. Thank you praise team nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega. Mahinda maya tũkũingĩra presentation na tũkwanjĩrĩrio nĩ kwaya. Yangu sitaweza, safari ndefu ya shida, peke yangu sitaweza kufika Yerusalemu, peke yangu sitaweza, safari ndefu ya shida, sitaweza kufika Yerusalemu. Nipe nguvu za kushinda, nitashinda majaribu ya dunia, nitashinda safari njema ya Bwana, nitashinda. Yesu awe ndani yangu, nahodha wa roho yangu, shetani yu kando yangu, nitashinda, ameniweka hatarini, nitashinda, roho yangu yasumbuka, nitashinda. Yesu awe ndani yangu, nahodha wa roho yangu. Wengi wanaofikiri dunia ina furaha, hatimaye wamefuata mikononi mwa shetani. Wengi wanaofikiri dunia ina furaha, hatimaye wamefuata mikononi mwa shetani. Nipe nguvu za kushinda, nitashinda majaribu Nitashinda. Ameniweka hatarini. Nitashinda. Nitasumbuka. Nitashinda. Yesu awe ndani yangu. Nahodha wa roho yangu. Watu wengi wema Bwana wameiaga dunia, kifo kimewachukua, rahani mwako milele. Watu wengi wema Bwana wameiaga dunia, kifo kimewachukua, rahani mwako milele. Nipe nguvu za kushinda Nitashinda. majaribu ya dunia, Nitashinda. safari njema ya Bwana. Nitashinda. Yesu awe ndani yangu, nahodha wa roho yangu. Shetani yu kando yangu, Nitashinda. ameniweka hatarini. Nitashinda. Roho yangu yasumbuka, Nitashinda. Yesu awe ndani yangu, nahodha wa roho yangu. Nipe nguvu za kushinda Nitashinda. majaribu ya dunia, Nitashinda. safari njema ya Bwana. Nitashinda. Yesu awe ndani yangu, nahodha wa roho yangu. Shetani yu kando yangu, Nitashinda. ameniweka hatarini. Nitashinda. Roho yangu yasumbuka, Nitashinda. Yesu awe ndani yangu, nahodha wa roho yangu. Amen. Thank you so much choir. Mwathani amũrathime. Mahinda maya tũkũhoera ciana na tũgũtongorio nĩ Elder Maina. Amjambo. Ai, hawajaingia. Watoto ingieni. Watoto harakisheni. Rĩa Jesu agĩcoka agĩre managĩ na managĩ nĩmo andũ arĩa anakũra magathera o ta njata ĩrĩa ya kĩwarĩ no kũmaga gĩthakaga managĩ make. Amjambo watoto. Good morning children. Muriega kana? Eh? Muriega kana gaka? Okay. Kwĩragwo mũrĩ tũrĩega tũrĩega mũrĩega twana tũtũ. That's good. That's good. Kuna wengine wanakuja? Watoto tumeambiwa ni watoto ni baraka. Karibuni haraka haraka. Oh, that's good. Asanteni. Good. Simameni vizuri. Wewe unaketi. Mchungaji, tafadhali. Anaimba Baba Black Sheep. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya watoto wetu, mko poa? Mlilia mlipoambiwa mkuje kanisa? Nimuliririe umuthi? Nani analianga mkono juu? Eh? Mukainaga atiriri, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Kwa hivyo ukiamka asubuhi, hapana kulia, unaimba hiyo kawimbo, alafu nakuja Sunday school, si ndio? Na sio kufanya utachelewa, unafanya si ndio? Nilikuona ukifanya hivyo wewe, si unasikia utachelewa. Anyway, let us pray. We love you and we are very happy to be with you. Only that, sijui kama mnaelewa hiyo kawimbo tuliimba hapo mbele, mnaielewa? Ati tajata magathira tajata yake ya kewarie. Kewarie is Kikuyu for the morning star. So those are who those wale Yesu anapenda, they will shine like the morning star, eh? Eh. Thengio Ngai mwega muheani wa indo ciothe njega, we ũtũheete kĩheo kĩa mwana waku Jesu Kristo, kĩheo kĩnene gĩtũrutaga atĩ ndũrĩ kĩndũ na kĩmwe kĩega ũngĩtũima. Thengio nĩ ciana icio tũheete Mwathani, tũkũrerere, tũheage ũgĩ, mahinda ona resources cia gwĩka ũguo Ngai mwega, makĩria maũndũ-inĩ mothe kũmaruta ũhoro waku Ngai, nĩgetha makũmenye na makwende, na tũkahota kũgĩa na rũciaro rũkũĩ na rũkwendete Mwathani thĩinĩ wa mĩciĩ itũ ona thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai. Tĩkĩra kũririkana aciari matarĩ ciana Mwathani, ũmaiguĩre tha, angĩ mena cio na nene miti marairie toro baba witũ mwega. Ngai witũ wa igũrũ, angĩ matirĩ na gĩa kũrĩa kana gwa gũkoma, macerere na ũtugi waku Ngai. Ririkana na ũhonokie ciana iranyarirwo nĩ andũ aganu, ingĩ iranyarirwo nĩ aciari, ingĩ iranyarirwo nĩ caregivers mĩciĩ-inĩ kwao na angĩ mĩciĩ-inĩ ya ciana Mwathani. Ngai witũ maririkane no mateithũre Mwathani mwega. Ririkana aciari mena ciana challenged, mahe the required grace, loving Father, makũrerere. Tĩkĩra gũtũrera ciana ici kiuma rĩthĩ na igĩcoka, ũcihe handũ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ bũrũri ũyũ na thĩ ĩno yaku nene Ngai, makomire mũndũ ũngĩ meciria kana mabangĩre ũndũ ũtarĩ mwega, na nĩgetha Ngai witũ wega waku waikara igũrũ rĩao na igũrũ ritũ Mwathani mwega, tũtũre tũkũgocaga nginya rĩrĩa ũgacoka. Tũrakũnengere ciana ici Mwathani witũ, itwane na favor yaku Ngai maũndũ-inĩ mothe nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na rĩu twana twitũ thiĩi na thayũ, ndĩramũneana moko-inĩ ma Ngai mwene thayũ ũcio wacokirie mũrĩithi ũcio mũnene wa mbũri wendete twana Mwathani witũ Jesu Kristo, akĩmũruta kũrĩ arĩa akuũ nĩ ũndũ wa thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtagathira. Ngai ũcio arotũma matuĩke agĩrĩru kũna kũna mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ-inĩ mothe mega, nĩgetha mũtũre mũmũgocaga ona njiarwa cianyu kuma rĩu ningĩ tene ona tene tuge amen, amen. Have a good time na msisumbue mwalimu, si ndio? Msisumbue mwalimu. Mahinda maya tũgũkira tũigue tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ na kũnyitwo ũgeni. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mwathani orogocwo. Mahinda mega Ngai atũhete tũke nyũmba-inĩ yake tũmũgoce Na tũmũkumie nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Njĩtagwo Richard Mburu na Ngai nĩ mũhonokia wa Ngai wa ngoro yakwa na ngagĩkena nĩ kũrũgama mbere yanyu nĩgetha ndĩmũmenyithie maũndũ marĩa makĩrĩ ho na ngwĩhoka atĩ nĩ mũkũmanyita. Wa mbere ngwenda kwamũkĩra ageni aitũ, angĩkorwo wĩ hau na nĩ hĩndĩ nĩ ũkire gũcera hamwe na gũthoma hamwe na ithuĩ, tũngĩhoya ũrũgame na igũrũ nĩgetha tũkwamũkĩre gũkũ PCEA Membley Parish. Tũkenete mũno wĩ hau na no ũrũgame na igũrũ tũkwamũkĩre. Great, nĩ wega, nĩ wega twĩna ageni na nĩ tondũ tũkwenda kũmenya nĩ ngũhoya mũke nĩgetha mũtungatĩri atũteithie kũmwamũkĩra wega, tũmũmenye na ũkai haha mbere tu twamũthaitha. Mũtungatĩri arĩ hamwe na ithuĩ, nĩ njũĩ nĩ akũmwamũkĩra. Bwana asifiwe. Mgeni ni baraka, akoragwo arĩ kĩrathimo na nĩ twakena nĩ ũndũ wa kũmuona. Na just tell us your name and where you come from. Ũkaiyo haha nĩgetha ndĩmũgeithie. Na tũrĩ ega mũno, mũngĩenda gũikaraga gũkũ no tũmwende mũno na tũkene. We are very good, eh? Ona inyuĩ nĩ mũĩ? Thank you mũno. Just tell us who you are. Bwana asifiwe sana. Njĩtagwo Karungu kana ithe wa Mwangi, no njikaraga haha Gĩthũngũri Primary School, nĩho mũciĩ hakwa. Amen. Kanitha mwathani Ngai arogocwo. Amen. Marĩtwa nĩ Ndung'u wa Maingĩ na niĩ njikaragwo haha Gĩthũngũri, ũyũ nĩ mũrata wakwa. Twĩranire tũke gũkũ tũthome na Ngai amũrathime na amũterere. Niĩ ngũĩ mũgũtwĩra rĩu mũke mũthomage kana nĩ mũkwamba gũcema mũgoka Sunday? Nĩ tũrĩ nĩ twendete athuri athaka ũguo mũhana, no tũkene mũgĩthoma na inyuĩ na ithuĩ karibuni sana. Nĩ bwana Karũgũ na Ndung'u wa Mwangi wa Maingĩ. Thank you mũno, twakena mũno mũno na karibuni sana. On behalf of this church, we are happy to receive you. Mũtikĩmahũre rũhĩ rwega ũhane ta wa mageithia. Ĩĩ, twĩna gĩthomo kĩngĩ gĩa Gĩthũngũ na gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Please feel welcome. Na Elder Karanja, ndĩreciria andũ acio maikaraga gwaku kũringana na kana district ya Karanja. Ĩĩ, nĩ thank you mũno. Rĩu nĩ ũkĩmarora ona hau ngwĩciria nĩ wahamenya, ũcio nĩwe ũndũroraga hau. Please come, come, come na mũkage maingĩ. Ĩĩ, tũgoce Ngai hamwe na inyuĩ. We love you. Thank you. Nĩ wega ona nĩ gũcura gũka gũthoma hamwe na ithuĩ. Mwathani aromũrathima na amwĩke wega. Ĩĩ, na mũrathimwo mũno nĩ mwathani. Kũngĩkorwo nĩ mũgũcoka mũgĩcoke kũrĩa mũthomaga, ngatwamũtũma na ngeithi citũ. Na ningĩ twarĩkia service nĩ tũkwenda gũtũmagana na inyuĩ na haha thutha vestry-inĩ nĩgetha tũkĩaranĩrie wega, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuma na apology ya Elder Samuel wa Werũ, Elder Daniel na Elder Kimani, matirĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ no me ũtungata-inĩ. Mũkĩrai apology ciao no makĩrĩ hamwe na ithuĩ ona tũgĩthoma. Ũmũthĩ gĩthomo tũratongorio nĩ gĩkundi kĩa evangelism. Nĩ marutĩte wĩra mwega, tũma appreciate na rũhĩ rwega nĩ tondũ wa kwĩheana na kwĩharĩria gũka gũtungata irũnga rĩu rĩa gũtongoria gĩthomo. Mũthenya wa kiumia gĩgũka mweri 16 nĩ mũthenya wa JPRC, nĩguo mena Sunday yao ya gũka gũtongoria gĩthomo hamwe, macoke makĩrogote mbeca iria cia kũmateithia programu-inĩ wao ya mwaka ũyũ, na nĩ maroria kanitha wothe ũgoka ma support, mũke mwĩharĩirie nĩgetha mũ support wĩra wa JPRC. Programu yao ĩna maũndũ maingĩ na nĩ mekũbatara resources nĩgetha mahote kũruta wĩra ũcio. Koguo nĩ tũkũmũthaitha mũgoka mwĩharĩirie gũ support gĩkundi kĩu kĩa JPRC. Ndarĩkia gĩthomo nĩ ngwĩta chairman wa JPRC nĩgetha akĩtũhe invitation wega na atũtarĩrie tũũndũ twĩho. Nĩ njũĩ egũkorwo hamwe na ithuĩ. Ũmũthĩ thutha wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ nĩ tũgũkorwo na mũcemanio wa CBM. kana na rĩtwa rĩngĩ Congregation Board of Management, na ĩgũkorwo kuo thaa 8 ũmũthĩ, na arĩa megũkorwo magĩ attend mũcemanio ũcio nĩ chairman na registrar na treasurer, hamwe na Elder Joyce, Elder Daniel na Elder Elizabeth Gure. Ona gũtuĩka Daniel ndona ta atarĩ kuo, na macoke majoinwo nĩ chairman na secretary a ikundi ici. Kĩmwe nĩ PCMF, Women's Guild, Evangelism, Youth, JPRC, Christian Education, Health, Church School, Brigade, School Board, Development, nayo choir na praise team matũme representative. Acio nĩo megũkorwo magĩũka kĩama-inĩ kĩa CBM, na mũtungatĩri arĩ hamwe na ithuĩ, na koguo nĩ tũkũmũthaitha atĩ mwĩtĩkĩre gũka nĩguo tũgĩe na mũcemanio ũcio, nĩguo ũgũtũhe njĩra ya ũrĩa tũgũthiĩ na mbere. Nĩ ta rĩu tũmũkĩũĩ nĩ twĩkĩrĩ na parish njerũ, na nĩ tũkũbatara gũset maũndũ marĩa tũkwenda gwĩka, na nĩ wega mũgĩũke nĩgetha tũcire hamwe, tũcoke tũkĩmenye tũgĩchat ũrĩa tũgũthiĩ na mbere. District Fellowship Kiambu Road District magacemania kwa Margaret Kimaru at 5 p.m. on Tuesday. Gĩtothua North magatũngana kwa Caroline Wairiũko na rĩtwa rĩngĩ wa Lydia on Tuesday at 5:45 p.m. Gĩthũngũri East magacemania magũcemania kwa Elder Maina gwake mũciĩ. Nao Gĩthũngũri West nĩ magũcemanĩtie thutha wa gĩthomo. Ũngĩkorwo ndũnakĩkorwo ho, nĩ wega ũgĩkĩaranĩria nao nĩgetha ũmenye maũndũ marĩa magĩcirire na ũgagĩtigĩrĩrwo na thutha. PCMF nĩ maraiga atĩ mweri 22 July mwaka ũyũ nĩ magakorwo na semina, hamwe nĩ magakorwo na mbũri. Koguo arĩa makĩrĩ arũme othe meharĩrie mũthenya wa 22nd July nĩguo magakorwo na semina ya PCMF gũkũ kanitha-inĩ, na nĩ magakorwo na maũndũ maingĩ magakorwo makĩrutana hamwe na gũgĩcira maũndũ ma PCMF. Koguo twĩharĩrie na tũgĩset mũthenya ũcio karenda-inĩ citũ nĩgetha mũcemanio wagĩkorwo wĩ successful. Nĩ semina na maũndũ ma kwarĩrio ma PCMF. Our youth coordinator Mr. Sharago nĩ arahoya kanitha ũmũteithĩrĩrie mĩbango-inĩ yake ya kũbanga ũhiki. Ũhiki wake wĩ in the month of August, na ũmũthĩ nĩ gũgũkorwo na mũcemanio gũkũ kanitha-inĩ thaa 10 kũrĩa kwa yuthi, na nĩ aragĩta kanitha ũke ũmũ support akĩbanga mĩbango ĩyo. Finally nĩ ndĩ na kandi ya kuma kũrĩ family ya Dr. Ruth, Dr. Ruth and family nĩ matũmĩte kandi ya gũcokia ngatho, magĩcokeria kanitha ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa mũramanyitĩrĩire ihinda rĩrĩa maratigĩtwo nĩ mamu wao, na makaiga atĩ nĩ mwamahutirie ngoro mũno na wendo wanyu, nake Mwathani Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Amũkĩra amũkĩrai ngatho icio nĩ cianyu nĩ tondũ nĩ makenire nĩ ũrĩa mwamaheire support. Nĩ ndarĩkia, ngwenda gwĩta chairman wa JPRC nĩgetha akĩgwete tũmaũndũ tũrĩa tũkĩrĩ twao. Hello. Praise God kanitha. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Joseph Mathĩnji na nĩ njĩrĩte Mwathani tondũ wa kũnjiguĩra tha na kũhonokia. Ndarũgama on behalf ya JPRC. Ndarũgama on behalf ya members aitũ na our patron Elder Muigai ũrĩa tũtakorwo nake mũthenya ũmũthĩ, na nĩ apology yake nĩ yaheanwo. Nĩ tondũ our JPRC nĩ karaũcwo rũciũ na gũthiĩ na mbere up to climax ĩgakorwo ĩrĩ Sunday. Theme itũ mwaka ũyũ ĩrauma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia chapter 1. Sorry, okay, sorry, okay, I'm sorry for that. Nĩ mũkũiguĩte? Njokere? Sawa. I'm sorry for that. I'm very, very sorry. I'm very, very sorry. I'm very, very sorry. Njuge njĩtagwo Joseph Mathĩnji, na ndĩ mũhonoku, nĩ njendete Mwathani tondũ wa kũnjiguĩra tha. Njuge ndarũgama on behalf ya JPRC, gĩkundi gitũ kĩa JPRC gĩa kanitha ũyũ witũ wa PCEA Membley kana PCEA Membley Parish, on behalf ya members itũ, officials na members itũ, na on behalf of our patron, Elder Muigai, ũrĩa tũtarĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Ngugĩte atĩ our JPRC week ĩkambĩrĩria rũciũ, the 10th of July. The climax ĩgakorwo ĩrĩ 16th, that is next Sunday. Our theme yumĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, Isaia 1 chapter 17, na Gĩthũngũ ĩrauga, "Do good while promoting peace and justice," atĩ tũkirĩrĩrie gwĩka wega o tũgĩthingataga kĩhoto, o tũgĩthingataga thayũ na kĩhoto. Tũkirĩrĩrie gwĩka wega tũgĩthingataga thayũ na kĩhoto. Having said that, njuge nĩ tũgeretie kwaraini budget itũ na maũndũ marĩa tũngĩenda gwĩka, marĩa mamwe marĩ facilitative nĩ ũndũ wa wabici na parish, na marĩa mangĩ marĩ ambao nĩ administrative. Tũkona rĩngĩ for us as JPRC, nigetha tũgĩe na impact nene thĩinĩ wa kanitha ũyũ na kũrĩ ona members aitũ na kũrĩa district-inĩ, we may need more resources than we have had before, kana iria twanakorwo nacio hau mbere. Tũkĩnũtia atĩ rĩu we are a parish by ourselves, na a parish responsibility nacio no nene, and our calling is also higher tũrĩ a parish. Ũguo my request for us gũkũ kanitha nĩ atĩ mũthenya wa Sunday mũgatũ support, nĩ tondũ twĩna activities nyingĩ tũrainĩte up gwĩka kuma rũciũ twa launch our week, gũthiĩ na mbere ũguo up to Saturday and Sunday when we climax. Na the climax will be nĩ tũgatongoria kanitha, nĩ tũgakorwo na some activities, na one of them will be collecting of resources cia gũtũhotithia gwĩka maũndũ marĩa tũbangĩte gwĩka, na nĩ tũkahota kũmũtarĩria mũthenya wa Sunday as we go on. Rĩu our request nĩ atĩ toguo tauga atĩ tũthingate gwĩka wega, ũguo Sunday mũgatwĩka wega na njĩra ya gũtũ support na financial resources, nigetha tũkĩhote gũkinyanĩria maũndũ marĩa tũrenda gwĩka, na no tũkahota kũmũtarĩria nĩ marĩkũ na marĩkũ as we go on. No tuge maybe one of the issues twĩ nao nĩ kũgeria gũ-capacitate members aitũ arĩa co-opted members from the district, nigetha makahota ku articulate na makahota ku respond to issues that are JPRC in nature at the district level, na nigetha ona ũhoro ũcio wa gũthingata thayũ kana gwĩka wega tũgĩthingataga thayũ na kĩhoto, ona kuo mĩciĩ-inĩ itũ na district-inĩ citũ na gũkũ kanitha-inĩ ona in society, nacio ihote gũkinyĩrĩka na gũkinyĩrĩka wega. Having said that, nguga Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega mũno, na Sunday mũgagĩtũ support. Ngwĩciria you promise me that Sunday, in your budget, toguo ndauga twaraini budget itũ, nĩ tũrona we need much more than we had had before, atĩ na inyuĩ Sunday mwaraini budget cianyu, mũkĩaraini budget cianyu, mũtuongerere kĩndũ andũ a JPRC Sunday. Nĩ mũgatwĩka ũguo? Thank you so much. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you so much. Thank you. He kaũndũ kamwe tu ngũriganĩirwo na kegiĩ evangelism team. Nĩ mũraririkanio atĩ mũthenya wa Tuesday nĩ mũgacerera Gĩtothua North District rĩrĩa mahinda mao ma mahoya. Koguo mũkĩnũti hau atĩ Tuesday mũgathiĩ kũrĩa gwĩtagwo Gĩtothua North District. Thengio. Gwĩtĩkia o mũndũ nĩ anyita harĩa he hake. Mahinda maya tũkũingĩra thĩinĩ wa wĩheani witũ tũtongoretio nĩ Elder Esther. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũrehe kĩrĩa Ngai atũhete, tũrehe kĩrute wĩra wake na ithuĩ twĩgwatĩre kĩrathimo. Ũngĩkorwo wĩna gĩcunjĩ gĩa 10. Kana thanksgiving kana first fruits, no ũke haha mbere. Gĩcunjĩ gĩa ikũmi, thanksgiving, magetha ma mbere, karibuni sana. Ithuĩ angĩ tuoe bahasha twĩkĩre kĩrĩa mũndũ enakĩo. Twarehe maja, twarehe maja, tũgakena mũno twamũrehere. Twarehe maja, twarehe maja. Mtungatĩri, karibu. Tũgakena mũno twamũrehere. Thank you mũno. Nĩ tũrĩa na chairman, ndiũĩ kana nĩ mwĩ manja nĩ kĩ, amwe mũtiũĩ manja, nĩ mwĩ manja? Ĩĩ nĩ tũrĩmenya manja nĩ kĩ, tondũ rĩu nĩ wega tũkamenyaga rĩmwe. Thank you mũno mũno nĩ Ngai gũtũhe chance ĩno ya kũrũgama mbere yake na kĩndũ. Nĩ hakoragwo harĩ ũndũ mũritũ mũno ũrĩa ũkĩte mbere ya Ngai hatarĩ na kĩndũ. Koguo rĩrĩa Mwathani akũhe kĩndũ ũngĩrũgama nakĩo, we feel happy and thankful. Koguo nĩ tũgũcokia ngatho, and then we commit iheo citũ kũrĩ Mwathani na tũmũhoya twamũkĩre hamwe nacio. Ĩĩ rekei tũrũgame tondũ tũkũhoera cirĩ ciothe. Thank you Ngai mwega na mũigua tha, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũheani wa indo ciothe njega. Wambire na kĩheo kĩa mwana waku Jesu kĩrĩa gĩtũririkanagia atĩ ndũrĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩega ũngĩtũima. Ithe witũ nĩ ũtũhete muoyo, ũgatũhe health, ona privilege ya gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, and even the joy, gĩkeno Mwathani gĩa kũgĩa na kĩndũ gĩa kũrũgama mbere yaku Mwathani. Gĩtĩkĩre gũtwamũkĩra hamwe na iheo citũ Ngai witũ wa igũrũ. Ũrora wĩra ũrutĩtwo nĩ arĩa matarĩte tithe Ngai mwega, wĩtĩkĩre kũrathima wendo ũcio mararĩ naguo ngoro-inĩ ciao magĩka ũguo Mwathani. Na ta ũrĩa promisĩte Ithe witũ wa igũrũ mongerere na ũmaihũrĩrie makũmbĩ mao, na ũrĩa meciragia irathimo ihana Ithe witũ wa igũrũ, Mwathani ũmakinyĩrie irathimo ciaku. Ona ithuĩ nĩ tũkĩte na iheo cia ngoro citũ Mwathani, tondũ ti itherũ kĩrĩa ũtũhete nĩ part ya ngoro citũ tũgakwenyũrĩra Mwathani. Nĩ wendo mũnene Ngai witũ wa igũrũ. Tũrakena ũhoro Mwathani mwega wa gũtũtũma tũke na kĩndũ thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Gwatona kĩrĩa gĩikio thĩinĩ wa pay bill Mwathani, indo icio ciothe nĩ tũrakũnengere Ngai witũ mwega na tũgakũhe twamũkĩre nacio, na ĩtĩkĩre ituĩke cia gũkũgocithia na kũmenya na andũ mamenye wendo waku harĩ Jesu Kristo Mwathani, ona mamwĩtĩkĩre ta mũhonokia wa ngoro ciao Mwathani mũtugi. Na ithuĩ tũgĩthiĩ kiumia gĩkĩ Mwathani mwega ũtwarane hamwe na ithuĩ, ona ũtũrathime makĩria na ũkĩrĩrĩrie Ngai witũ wa igũrũ, na kĩrĩa twatigia na kĩrĩa ũgũtũhe Mwathani rĩ, tũgĩkenere na family na arata aitũ Ngai witũ wa igũrũ. Ona kũrĩa kũngĩ ngĩenda gĩkũgocie, tondũ no kũrĩ kũndũ kũngĩ Mwathani mwega kũrĩ na mwĩto wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Tũrakwĩnengera maũndũ-inĩ maya mothe tukiuga nĩ wagĩrĩire, rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ, amen. Tutaweka pale kisha usalimie mchungaji. Yes. Na umwangalie macho. Tũgĩka ũguo no wega tũgĩe, sorry, no wega tũgĩe na deacons ana nĩgetha tũteithanie kuoya mũhothi. Bwana asifiwe For sana. deacons, Na wanyona. please. Angalie mchungaji macho. Hello young man. Bwana asifiwe. Thank you so much. Good. Thank you. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Dada, Mwathani arokumio. Asante. Deacons ana kaĩ mekũ? Sawa, no twambĩrĩrie kũrehe iheo citũ. Ngwĩciragia ũmwe no athiĩ o hau, o hau, o harĩa mbere biũ, harĩa ũguo. Tũgerie gwĩka atĩ narua. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe iria ciakwa iria ndĩaga. hinya waku ndingĩtinda haraka we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ mandingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani. No nĩ ndakũhoya ũcũmage, ngwende mũno na ngũiguage. Twacokia ngatho mũrathimwo na Ngai amwĩke wega tũgĩthiĩ kiumia kĩu kĩngĩ. Thank you. Thank you, Elder Esther. Rĩu tũgũkira tũigue tũgĩthomerwo mathoma maitũ na rĩa mbere rĩ kuma Nahum, Nahum 1 1 to 15 na rĩa kerĩ rĩ kuma Efeso 2 from 1 to 10. Nahum 1 1 to 15. Mwathani agocwo kanitha. Thoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma ibuku rĩa Nahumu 1, twanjĩrĩrie hau 1 tũkinye o mũico 15. Namba cia karatathi nĩ 1777 1077. Niĩ ngũmũthomera, njĩtagwo Pauline Gĩthara, Jesũ na niĩ twĩ ndũgũ. Kei tũthome. Ũyũ nĩguo ũhoro mũritũ ũkoniĩ Nineve. Ningĩ rĩrĩ nĩrĩo ibuku rĩa maũndũ marĩa maguũrĩirio Nahumu ũrĩa Mũeri Koshi. Jehova nĩ Mũrungu ũrĩa ũrĩ ũiru na mwĩrĩhĩria. Jehova nĩerĩhagĩria na akagwatwo nĩ mang'ũrĩka. Jehova nĩerĩhagĩria he thũ ciake na agatũũra ang'ũrĩkĩte nĩ amuku ake. Jehova ndahiũhaga kũrakara na hinya wake nĩ mũnene mũno, no ndarĩ hingo angĩrekereria mũndũ mwaganu ethiĩre oro ũguo. Mũgendere wa Jehova wĩ kĩhuhũkanio-inĩ kĩa rũhuho rwa ngoma cia aka, ningĩ ageraga rũhuho-inĩ rũrĩa rũkuruhutanaga mũno. Matu nĩmo mbĩri ĩrĩa yũmbũragwo nĩ makinya make. Nĩmo mbĩri ĩrĩa yũmbũragwo nĩ makinya make. Angĩkũma iria no kũhũa rĩngĩhũa, na ahũithie njũĩ ciothe o nginya kũu Bashani kũhohe na Karimeli, o na kĩo kĩro gĩa kũu Lebanoni kĩhohe o kũhoha. Irĩma nĩ gũthingitha ithingithaga mbere yake agĩũka, nacio ithũngũri igatweka, nayo thĩ ĩkambarario na igũrũ oka. Ĩĩ, ti-itherũ ũguo nĩguo thĩ ĩkagwo, o na andũ othe arĩa mamĩtũũraga. Nũũ ũngĩkĩhota gwĩtiiria mathũgũta make, o na kana etiirie marakara ma wĩ wake? Mang'ũrĩka make matitĩkaga, mahana ta mwaki ũkũrĩrĩmbũka mũno, nacio ndwaro cia mahiga igatũranangwo nĩwe. Jehova nĩ mwega na nĩwe kĩhingo kĩrũmu. Mũthenya wa mĩnyamarĩko ningĩ ateanaga na arĩa maikaraga mamwĩhokete. No rĩrĩ, Nineve agakũnina biũ ta kunĩthĩrio kĩguũ kĩa maĩ makwagarare, nacio thũ ciake aciteng'eragia na ihenya acikinyie o nduma-inĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ mũrathugundĩra Jehova? Nĩ kũninana akaninana biũ, na ndagacoka gũtũma kũgĩe mĩnyamaro rĩngĩ rĩa kerĩ. O na mangĩhaana mĩigua mĩthunganu na marĩĩwo mũno nĩ njohi ta marindĩtwo thĩinĩ wayo-rĩ, no mũkaaninũkio biũ, o ta ũrĩa itira nyũmũ ihĩaga. He mũndũ ũmwe wanyu umagarĩte na agathundĩra Jehova ũhoro mũũru, nake nĩ mũheani kĩrĩra kĩa waganu. Nake Jehova ekuuga ũũ: o na matuĩka mena hinya mũiganu na makaingĩha mũno-rĩ, matirĩ hingo matagatemengwo magũithio thĩ. Nake ũcio mwaganu abuĩrie, o na harĩa ngũnyarirĩte-rĩ, ndigacoka gũkũnyarira rĩngĩ o na rĩ. Na rĩu nĩngunanga mũtĩ wa ngingo ũrĩa agwĩkĩrire ũgũthengerere, na nduange mĩnyororo ĩrĩa wohetwo nayo. Ningĩ Jehova nĩathanĩte watho nĩ ũndũ waku, atĩ gũtirĩ mũndũ o na ũmwe wĩtanĩtio nawe ũgacoka kũgĩa na rũciaro. Nayo mĩhianano ya gwacũhio o na ya gũtwekio ngamĩnina o kũmĩnina biũ, yehere nyũmba ya ngai ciaku. Njoke ngwenjithĩrie mbĩrĩra, nĩ ũndũ wĩ mũnanu mũno. Onei kũu irĩma-inĩ-rĩ, kwĩ mũndũ ũrũngiĩ kuo ũrarehe ũhoro mwega, o na akahunjanĩria ũhoro wa thayũ. Atĩrĩrĩ, we Juda, wĩrĩagĩre ciathĩ ciaku na ũhingagie mĩhĩtwa yaku, nĩ ũndũ ragaĩ ũcio ndagacoka gũtuĩkanĩria harĩ we rĩngĩ, amu nĩaninĩtwo o kũninwo biũ. Amen. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkĩrona thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso 2 kwambĩrĩria 1 nginya 10. Nĩ ngũthoma njĩtagwo Elizabeth Wairimu na nĩ honoketio nĩ Jesu Kristo. Aefeso 2 1 nginya 10, namba cia hau thĩ nĩ 1329 1329. Tũthome. Ona inyuĩ-rĩ, Ngai nĩatũmire mũgĩe na muoyo rĩrĩa mwarĩ akuũ nĩ ũndũ wa mahĩtia o na mehia manyu, marĩa mwarũmagĩrĩra namo o mbere, kũringana na ũrĩa gũtũire gwĩkagwo mahinda maya tũrĩ, o na ũrĩa ũhoro wa mũnene ũrĩa wĩ na hinya rĩera-inĩ ũtariĩ, o roho ũcio ũtabanagia maũndũ make rĩu thĩinĩ wa andũ a rũciaro rũrĩa rũremu. O na ithuĩ ithuothe kwĩ hingo twatũire hamwe na andũ acio twathagwo nĩ merirĩria ma mwĩrĩ, tũkĩhingagia maũndũ marĩa mendagwo nĩ mwĩrĩ, ona magecirio nĩ ngoro. Ona ha ũhoro wa kĩmerera-rĩ, twarĩ a rũciaro rwa kũrakarĩrwo o ta acio angĩ. Ĩndĩ Ngai-rĩ, tondũ wa ũrĩa tha ciake cingĩhĩte, ona tondũ wa wendani ũrĩa mũnene atwendete naguo-rĩ, o hĩndĩ ĩrĩa twakorirwo tũrĩ akuũ nĩ ũndũ wa mehia maitũ, nĩatũmire tũcoke kũgĩa na muoyo hamwe na Kristo. Na rĩrĩ, nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio, na agĩtũriũkanĩria hamwe nake, agĩtũikaria hamwe nake kũrĩa igũrũ, twĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩgetha mahinda-inĩ marĩa magoka akamenyithania ũrĩa wega wake ũingĩhĩte mũno kũrĩ ithuĩ, nĩ ũrĩa atũire atũtugaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ ũndũ rĩ, nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, Naguo ũndũ ũcio ndwoimanire na inyuĩ inyuene, no kũheo mwaheirwo nĩ Ngai, na ndwakiumanire na mawĩra marĩa mwanaruta, nĩgetha mũndũ o wothe ndakanegooce. Nĩ gũkorwo nĩ ithuĩ wĩra wa moko make, tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩguo twĩkage ciĩko njega, o iria Ngai aathondekire o mbere nĩguo atĩ tũtũũre tũciĩkaga. Rĩu nĩrĩo ithomo rĩa Ngai. Amen. Thank you. Athomi aitũ rĩu tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo 386 rũrĩa rwerũ and 298 rũrĩa rũkũrũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ mũthamaki mwega atĩ tũkwenda gũikara hakuhĩ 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 nawe makĩria mũthamaki mwega na kuona Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũtwĩtĩte na ũgatũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Jehova Ngai na nĩguo mwathani ũthiĩ na mbere ũgĩtũthomithagia ũgĩtwĩraga ũrĩa tũngĩhota gũikara hakuhĩ nawe makĩria mwathani tũteithie mũthamaki mwega gũkwĩhoka na ũtũteithie gũkwĩrĩgĩrĩra ona tũkiuga kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki mwega ahoya nĩ ũgũtwarĩria mũthamaki mwega o mũndũ rita rĩake Jehova Ngai na rĩrĩ nĩ tondũ we ndwaraga metha arĩa matarĩ ho mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa metha ĩrĩa ũtwarĩire mũthenya wa ũmũthĩ Ngai thaitũ wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũgũtũgaĩra o mũndũ rwĩga rwake Jehova Ngai Na nĩ ũkũhũnia maroho maitũ Mwathani. Twahoya nĩ ũgũtwarĩria Mwathani, na nĩ ũkũhũthĩra niĩ Jehova Ngai ta kĩndũ gĩaku kĩamũre mũthamaki mwega. Ndahoya nĩ ũgwĩkĩra kiugo gĩaku thĩinĩ wakwa Jehova Ngai, na nĩguo ũrĩa ũkwenda kũigua kanitha waku ũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, maigue ũhĩtũkĩire niĩ. Ndahoya ũkĩmaarĩria Jehova Ngai, o na niĩ ũnjarĩrie, nĩ tondũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku. Aranĩria hamwe ithuĩ tũgwetereire, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu itheru rĩa Mwathani Jesu, twahoya o na twetĩkia. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tũgeithaniei, tũgeithanĩriei rĩera-inĩ. Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Yes, nĩ honokete mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na nĩ ngũkenera Mwathani tondũ wa ũtugi wake ona nĩ tondũ wa mawĩko make. Nĩ ahonoketie, nĩ ekĩrĩte ngoro yakwa hinya na akahe kĩrĩgĩrĩro, na ngakena nĩ tondũ wa gũtuo mwana wake. Mwathani arogocwo. No gũkena ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kanya gaka Mwathani ahete kana aheanĩte, na nĩguo tũgayane kiugo kĩa Ngai hamwe na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ndĩretĩkia Ngai no egũtwarĩria nĩ tondũ nĩ arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa oro ũmwe witũ. Na tondũ nĩ tũhetwo kanya nĩ Mwathani, nĩ tũkaheo privilege ona gũka nyũmba yake na kũigua kiugo gĩake, rekei tweterere kuma kũrĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Nĩ twathomerwo ithoma ritũ kuma rĩa mbere kuma mbuku ya Nahum, na rĩa kerĩ ku Nahumu 1 kuma 1 kinya 15, na rĩa kerĩ kuma mbuku ya Efeso 2 kuma mũraini wa 1 nginya mũraini wa 10. No nyende ũhũgũkĩre ũcio mũriganĩtie ũmũrie, wĩ mwena ũrĩkũ we? Wĩ mwena ũrĩkũ we? Ta mũrie rĩngĩ. Na ndagagũcokerie, ndagagũcokerie tondũ ahota kwanjia gũgũcokeria akwĩre e mwena wa Azimio, ũrĩa ũngĩ akwĩre e mwena wa Kenya Kwanza. Ndũkareke agũcokerie. Mwathani arogocwo. No ndĩrenda kwaria gũkorwo mwena-inĩ wa Ngai, being on God's side, gũkorwo mwena-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Twathomerwo maandĩko kuma mbuku ya Nahum, na thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Nahum, mũno ũhoro wa mwandĩki ndoĩkaine, tiga ũguo hagwetetwo thĩinĩ wa mũraini ũcio wa mbere. Ũhoro wa ũyũ nĩguo ũhoro mũritũ ũkoniĩ Nineve. Ningĩ rĩrĩ nĩrĩo ibuku rĩa maũndũ marĩa maguũrĩirio Nahum ũrĩa Mwerikoshi. Mwathani arogocwo. Koguo mbuku ĩno ya Nahum ĩtanĩtio na mwandĩki ũyũ, ũyũ wandĩkire kana ũyũ prophet kana mũnabii ũyũ waguũrĩirio ũhoro wa Nineve, ũhoro wa itũũra rĩkoniĩ Nineve, na akĩandĩka maũndũ marĩa mandĩkĩtwo. Na rĩtwa Nahum rĩuminĩte kũũmĩrĩria kana comfort, rĩrĩa tũkuona rĩrĩ ũhoro mwega mũno wa itũũra rĩa Juda, na akĩũmĩrĩria na akĩhunjĩria itũũra rĩa Juda, nĩ tondũ nĩaragia na akarĩria na akaũmĩrĩria itũũra rĩa Juda. Na ũndũ ũcio ũngĩ tũkuona ũhoro wa Nahum nĩ atĩ Nahum arĩ mũnabii ũmwe wa anabii arĩa mangĩtwo anini kana minor prophets, ũrĩa warutaga kana waragĩria kana watũmirwo akarĩrie bũrũri wa Southern Kingdom, kana arathagĩra bũrũri wa Southern Kingdom kana nĩkuo Juda, na ĩratũteithĩrĩria kana akĩrĩrĩria bũrũri ũyũ nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo, ũngĩcoka na hau kabere ũririkane ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jona, nĩ atũmĩtwo itũũra rĩrĩ rĩa Nineve, na agĩthiĩ akĩmahunjĩria na makĩgarũrũka na makĩgarũrũkĩra Ngai, tondũ nĩ makinyĩte handũ makaremera Ngai, na Ngai akĩtũma Jona na agĩthiĩ akĩmarĩria. Na thutha wa Ngai kwarĩria andũ aya a Nineve, makĩgarũrũkĩra Ngai na magĩtuĩka a kũrũmĩrĩra Ngai. No mathuka maikara gatagatĩ ka mĩaka 100 kana mĩaka 150, gũgĩũka generation ĩngĩ na makĩriganĩrwo nĩ ũrĩa matwaranĩte na Ngai, na makĩremera Ngai na makĩmũremera mũno makĩria. Na nĩkĩo mũndũ ũyũ wetwo Nahum aroka kwarĩria andũ aya, na nĩguo amonie kana amere ũhoro wa marakara ma Ngai, na amere no nginya merire na magarũrũke. Na nĩkĩo tũrona Nahum akĩambĩrĩria, arambĩrĩria ũhoro wa kũ-describe kana kuonania ũrĩa Ngai ahana. Na nĩkĩo ũngĩthoma mũraini wa kerĩ kinya mũraini wa gatandatũ, mũndũ ũgwĩtwo Nahum aranania ũhoro wa Ngai, na akaiga Jehova ndahiũhaga kũrakara, na hinya wake nĩ mũnene mũno, na ndarĩ hingo angĩrekereria mũndũ mwaganu ethiĩre oro ũguo. Mũgendere wa Jehova Wĩ kĩhuhũkanio-inĩ kĩa rũhuho. Mũgendere wa Jehova wĩ kĩhuhũkanio-inĩ kĩa rũhuho rwa ngoma ciaka, ningĩ ageraga rũhuho-inĩ rũrĩa rũkũhurutana mũno. Matu nĩmo mbĩri ĩrĩa yũmbũragwo nĩ makinya make. Arenda kũmonia na kũ describe ũhoro wa Jehova, na akaiga atĩ we Jehova ndangĩrekereria mũndũ mwaganu ethiĩre oro ũguo. Araria ũhoro wa, wa, wa marakara na aka describe Ngai, nĩ tondũ andũ aya nĩ makinyĩte handũ makaremera Ngai. Na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Nahum agĩtũmwo athiĩ amonie na amere na amakinyĩrie ndũmĩrĩri ya Jehova. Na nĩkĩo arambĩrĩria na ũhoro wa kũmonia Ngai we nĩwe ũ, na ũhoro wa kũma describe-ra Ngai ũyũ ũmũtũmĩte na ũyũ ũmũtũhete ndũmĩrĩri ũyũ ĩno rĩ, nĩwe ũ. Na nĩkĩo tũrona ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo Jona thĩinĩ wa chapter 4, adescribaga ũhoro wa, wa, wa afokacaga kana aragia ũhoro wa wega, ũtugi wa Ngai, na ũhoro wa tha cia Ngai, na ũhoro wa Ngai atĩ nĩ mũndũ ũrĩ gĩeterero, nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo kwarĩ. No hĩndĩ ĩno mũndũ ũgwĩtwo Nahum atũmirwo kana akinyagia ndũmĩrĩri ĩno, maũndũ nĩ magarũrũkire na situation yarĩ rĩu Ngai nĩ arakarĩte, nĩ tondũ andũ aya nĩ makinyĩte handũ makagarũrũkĩra na magatirika Ngai na makamũgarũrũkĩra. Na athiĩ na mbere ningĩ thĩinĩ wa mũraini wa 7 nĩ ũkuona akĩaria ũhoro wa gũ comfort kana ũhoro wa kũmomĩrĩria, na akaria ũhoro wa kũrehe ũhoro wa kũmomĩrĩria thĩinĩ wa itũũra rĩu rĩa Juda, na akaiga ona angĩkorwo hihi andũ nĩ mathiĩte mũgarũ na Ngai na ũrĩa Ngai endete. Mũndũ ũgwĩtwo Nahum akamaririkania atĩ Ngai arĩ no Ngai wa tha nyingĩ, na nĩkĩo mũraini wa 7, Jehova nĩ mwega na nĩwe kĩhingo kĩrũmu mũthenya wa mĩnyamarĩko, ningĩ atĩanaga na arĩa maikaraga mamwĩhokete. Akenda kũrehe ndũmĩrĩri ya kũmomĩrĩria na kũmera ona kũngĩkorwo Jehova, angĩkorwo Jehova na nĩ amorie na amere ũhoro wa marakara ma Jehova, na amomĩrĩrie na amere ũrĩa Jehova atariĩ rĩ, akamera Jehova ũyũ, Ngai ũyũ rĩ, no Ngai mwega na no Ngai ũrĩ tha nyingĩ. Na nĩkĩo araiga Jehova nĩ mwega na nĩwe kĩhingo kĩrũmu mũno mĩthenya ya mĩnyamarĩko, ningĩ nĩ atĩanaga na arĩa marĩikaraga mamwĩhokete. Amendaga kũmonia atĩ mũngĩtuĩka a kwĩhoka Jehova oro ũcio rĩ, Jehova ũcio no mwega, Mwathani arogocwo. Na mũngĩkorwo no mũgarũke mũtuĩke a kwĩhoka kana mũke mũcoke mwena wa Ngai rĩ, Ngai ũcio no mwega na no Ngai mwĩhokeku. Na nĩkĩo akĩrĩkĩrĩria mũraini wa 15 araria ũhoro wa kũmomĩrĩria na ũhoro wa ciugo cia kũmomĩrĩria na kũmera ũhoro wa Ngai ũyũ, tondũ mũraini wa 15 ũroiga atĩrĩrĩ, onei kũu irĩma-inĩ irĩ kwĩ mũndũ ũrũngiĩ kuo arehete ũhoro mwega, ona akahunjanĩria ũhoro wa thayũ. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ we Juda, wĩrĩagĩre ciathĩ ciaku na ũhingagie mĩhĩtwa yaku, nĩ ũndũ ragai ũcio ndũgacoka gũgũtuĩkanĩria harĩ we ningĩ, amu nĩ aninĩtwo o kũninwo biũ. Thutha wa kũmatwara na kũmatwarana hamwe nao, akĩrĩkĩrĩria akĩmwĩra atĩ onei kũrĩa irĩma-inĩ kũrĩ mũndũ ũrũngiĩ arehete ũhoro mwega na akahunjanĩria ũhoro wa thayũ. Na akĩmera atĩrĩrĩ, we Juda, wĩrĩagĩrei ciathĩ ciaku na ũhingagie mĩhĩtwa yaku, nĩ ũndũ ragai ũcio ndũgacoka gũtuĩkanĩria harĩ inyuĩ, harĩ we rĩngĩ, amu nĩ ũninĩtwo biũ. Akĩrehe ũhoro wa kũmomĩrĩria na akĩmera ona angĩkorwo ũhoro ũyũ, na ũngĩrora thĩinĩ wa mũraini ũcio wa 7 rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Nahumu akĩrehe ũhoro wa kũmomĩrĩria rĩ, ĩratũcokia mũno thĩinĩ wa mbuku ya Isaia na Second Kings, rĩrĩa mũthamaki Hezekia oririe ũteithio kuma kũrĩ Ngai handũ-inĩ handũ a Juda. Na andũ aya rĩrĩa magarũrũkire na magĩtĩkĩra gũthiĩ mwena wa Ngai, Na Ngai agĩkorwo nĩwe kĩhingo kĩrũmu na akĩmahonokia na akĩmateithia. Na nĩkĩo Nahumu aracokia na akamomĩrĩria na akamera Ngai ũcio nĩ Ngai mwĩhokeku, na Ngai ũcio nĩ Ngai mwega, nĩ Ngai ũtwendete na nĩ Ngai ũtwĩciragia meciria mega na meciria ma thayũ. Na nĩkĩo Nahumu akĩrehe ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ tũkuona andũ a Nineve nĩmetĩkĩtie na nĩ macokete na magacoka mwena wa Ngai, na gũgĩkinya hĩndĩ ningĩ makĩgarũrũka makiuma mwena wa Ngai. No mũndũ ũgwĩtwo Nahum endaga kũmera atĩ Ngai ũcio rĩ, ũcio mwoimire mwena wake nĩ Ngai wĩ marakara maingĩ mũno, no mũngĩmũthikĩrĩria na mwathĩke na mũcenjie na mũgarũrũke rĩ, no Ngai mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. He maũndũ tũkuona maũndũ mareruta mũno thĩinĩ wa ithoma rĩrĩ, na ũndũ ũmwe nĩ wega kuga atĩ rĩrĩa maũndũ marathiĩ ũrĩa we wendete kana marathiĩ na magathiĩ na hihi kũringana na wendi waku, ũguo ti kuga atĩ Ngai arĩ mwena waku, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ rĩmwe mathiaga, nĩ kũrĩ maũndũ mamwe rĩngĩ makoragwo magĩthiĩ nĩ tondũ kwĩ ũndũ wĩkĩte, ti atĩ ũndũ ũcio wĩkĩte nĩ ũndũ ũngĩkenia Ngai. Na rĩngĩ ũgakorwo rĩngĩ rĩngĩ ta rĩngĩ wĩra-inĩ, rĩngĩ ũkaheo ũkona nĩ waheo promotion, ndũnaheo promotion rĩngĩ nĩ tondũ wa kwĩrutania kana nĩ tondũ nĩ ũkũmĩdeservĩte, no rĩngĩ he ũndũ wĩkire, rĩngĩ wathiĩra andũ arĩa mũrutaga wĩra nao, no we woneka ta wĩ mwega mũno wanenehio. Ũguo ti kuga atĩ Ngai arĩ mwena waku. Na rĩngĩ nĩ ũkuona ona nĩ kũrĩ angĩ rĩngĩ mahinyagĩrĩria andũ, kana ũkona rĩngĩ mũndũ nĩ akorirwo e wa kũheo rĩngĩ kinya rĩngĩ agatiganĩria kana akariganĩrwo nĩ bamĩrĩ yake, na akoneka mũndũ ũyũ tararuta wĩra mũno. Na rĩngĩ ona rĩngĩ nĩ wanona wanaigua, ũkaigua rĩngĩ ciana nĩ ciahĩtũka mũno, he hĩndĩ kwagĩire na AC nyingĩ mũno, na gũgĩtuĩka ciana imwe, mathukuru mamwe nĩ maire kĩgerio. Na rĩngĩ no kũrĩ, no tũĩ ona kũrĩ aciari mahang'aga mũno methere ciana ciao igerio, na makamagũrĩra na kũrĩ kwana andũ mathiĩ manamagũrĩra max, na kuga atĩ nĩ tondũ rĩu mwana waku nĩ andikirĩo atĩ rĩu tondũ nĩwe ũranyitire ĩ, ti kuga atĩ ũguo nĩ atĩ Ngai no nginya akorwo arĩ mwena waku. No nĩ wega kũmenya atĩ nĩ tondũ nĩ twĩtĩtwo nĩ Ngai, na tondũ Ngai nĩ atũthurĩte na agatũcagũra, na nĩkĩo maandĩko maratwĩra atĩ he rĩmwe twakuĩrĩire mehia, nĩ twakuĩte nĩ tondũ wa mehia maitũ, no Ngai nĩ tondũ wa tha ciake nyingĩ agĩtũiguĩra tha, agĩka na agĩtũhonokia na agĩtũcokia thĩinĩ wa rũũru rwake kana thĩinĩ wa kiugũ gĩake, nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Na nĩ tondũ rĩrĩa twehoka Ngai, rĩrĩa twetĩkĩra gũtwarana na Ngai, na rĩrĩa twetĩkĩra kũmũigua, na rĩrĩa twetĩkĩra kũgarũrũka na gũtigana na maũndũ marĩa matarĩ ma ũngai, marĩa matangĩkenia Ngai, nake Ngai no akoragwo hamwe na ithuĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ tũkuona nĩ atĩ Ngai nĩ arutaga wĩra thĩinĩ witũ rĩrĩa twamwĩhoka, na Ngai nĩ akoragwo hamwe na ithuĩ rĩrĩa twamwĩrĩgĩrĩra na rĩrĩa twamũnengera ithenya rĩa mbere thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ tondũ rĩrĩa twanengera Ngai ithenya rĩa mbere, rĩrĩa twetĩkĩra gũtongorio nĩ Ngai, rĩrĩa twetĩkĩra Ngai onekane thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, thĩinĩ wa maũndũ maitũ, thĩinĩ wa mĩkĩre itũ ya maũndũ, rĩrĩa twaiga Ngai mbere, na rĩrĩa Ngai akorwo arĩ mwena witũ, namo maũndũ no mathiaga wega, maũndũ no monekaga. Na rĩrĩa andũ ciana, andũ aya mehokire Ngai, na rĩrĩa rũrũ rwa Juda rwehokire Ngai, na rĩrĩa maritha mana mamũgarũrũkĩire, nake Ngai agĩtĩkĩra gũtwarana hamwe nao, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Nahum arandĩka na akenda kũmaririkania na akenda kũmera ũhoro wa karakta ya Ngai. Na no wega no rũcinĩ rwega tũmenye atĩ Ngai ũyũ, Ngai ũyũ twĩtĩte, Ngai ũyũ maandĩko maratwĩra kana maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa mbuku ya Efeso atĩ nĩ gũkorwo nĩ ithuĩ wĩra wa moko make tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩguo twĩkage ciĩko njega o iria Ngai athondekire o mbere nĩguo atĩ tũtũre tũciĩkaga. Mwathani arogocwo. Atĩ twĩtĩtwo nĩ Ngai atĩ ithuĩ nĩ gũthurwo tũthuĩrĩtwo nĩguo twĩkage ciĩko njega nĩguo tũhote gũtwarana hamwe nake. Na ũngĩririkana rĩrĩa twĩ hĩndĩ ciothe twetĩkĩra wendi wa Ngai ũgekĩka thĩinĩ wa maũndũ maitũ, thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩkĩo tũhoyaga na tũkahoya ihoya rĩrĩa tũhoyaga rĩa Mwathani atĩ wendi waku wĩkĩke, let your will be done. Mwathani arogocwo. Na no kĩona Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa athĩnagio na hĩndĩ ĩrĩa ageragio na ageire ũhoro, agereire ihinda iritũ, akĩhoya Ngai, akiuga Ngai Baba, ndakũhoya ũnjehererie gĩkombe gĩkĩ, no akiuga ti wendi wakwa No ningĩ ndahoya wendi waku wĩkĩke. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ rĩngĩ ũrĩa ithuĩ twendaga tiguo ũkoragwo wĩ wendi wa Ngai. Kwĩ maũndũ maingĩ rĩngĩ twendaga na tũkeka no ndũkoragwo wĩ wendi wa Ngai. No rĩrĩa twetĩkĩra wendi wa Ngai wĩkĩke thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, maũndũ namo no mathiaga wega na maũndũ magatwara magakinyanĩra kũringana na ũrĩa Ngai endete. Na rĩrĩa maũndũ makinyanĩra kũringana na mũbango wa Ngai, ona ithuĩ no twĩkenagĩra tondũ no twĩyonagĩra kĩrathimo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio ũngĩ tũkuona nĩ atĩ hĩndĩ nĩ gũkoragwo na kĩrĩgĩrĩro ona kũngĩkorwo gũtumanĩte, ona kũngĩkorwo nduma ĩtumanĩte atĩa. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ ihinda rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Nahum arehanagĩra ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ andũ a Juda, marĩ na ihinda matete kĩrĩgĩrĩro, na nĩ tondũ thũ ciao Asiria nĩ mokĩte na makamahithũkĩra na makamanyita na makamathamia na makamatwara makamanyita mĩgwate. Koguo nĩ ihinda rĩarĩ nduma nene mũno, na nĩ ihinda matarĩ na kĩrĩgĩrĩro tondũ matiamenyaga kana mbere yao kwarĩ na nduma nene mũno tondũ matiamenyaga kana matieciragia ũrĩa kũrĩrĩkĩrĩria. No nĩkĩ Ngai, tondũ nĩ Ngai wa tha nyingĩ, agĩũka na akĩmahotanĩra. Rĩmwe ona ithuĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũtũraga nĩ kũrĩ maũndũ rĩmwe tũgeragĩrĩra, na rĩngĩ no ũkorwo wĩ nduma-inĩ ya mũthemba fulani, ona rĩu tokorwo ũkire gĩikaro gĩkĩ no wĩ nduma-inĩ, wĩ ndũramenya ũrĩa kũrĩthiĩ. Ngwenda gũkũmenyithia na ngwĩre atĩ Ngai witũ nĩ Ngai ũheanaga kĩrĩgĩrĩro. Kũrĩ ona kĩrĩgĩrĩro. Mwathani arogocwo. Tondũ ona gatagatĩ ka nduma nene, Ngai witũ no okaga na agatũninĩra nduma. O ta ũrĩa aninĩire andũ aya nduma, Ngai witũ no okaga ona rĩrĩa maũndũ makorwo matũtumanĩire, rĩrĩa twakorwo tũtiramenya ũrĩa kũrĩthiĩ na mbere, ona rĩu Ngai witũ no okaga. Mwathani arogocwo. Ona ihinda rĩrĩ bũrũri witũ economy gũtaramenyeka ũrĩa kũrĩthiĩ na mbere, haro gũtaramenyeka maandamano marĩkinya kũ, gũtaramenyeka finance bill kana nĩ ĩrĩheo igoti nĩ rĩrĩtĩkĩrie thiĩ na mbere, ona maũndũ maoneka ta matumanĩte, kũrĩ ona kĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ twĩhokete Ngai. Ngai wĩkaga maũndũ manene. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa twamenya atĩ kũrĩ na rĩrĩa twamenya atĩ Ngai witũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai ũrĩa ũtũheaga kĩrĩgĩrĩro, ona rĩrĩa maũndũ matumanĩte, maũndũ maritũhĩte, rĩrĩa twehoka Ngai na rĩrĩa twetĩkĩra Ngai akorwo mwena witũ, Mwathani arogocwo, maũndũ no magarũrũkaga na maũndũ no macenjagia. Na nĩkĩo nĩ wega gwĩtĩkĩra gũkorwo gwĩtĩkĩra Ngai akorwo mwena witũ, nĩ tondũ rĩrĩa Ngai akorwo mwena witũ, Ngai witũ akoragwo arĩ mwĩhokeku hĩndĩ ciothe na no atwaranaga hamwe na ithuĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩtũma ũmenyeke kana ũthi ũmenye kana wĩ mwena wa Ngai, no gwĩkaga maũndũ na mwĩkĩre wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩtũma ũmenye wĩ mwena wa Ngai no gwĩkaga maũndũ na mũbango kana na njĩra ya Ngai kana na ũrĩa Ngai endete. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo Nahum akĩrĩkĩrĩria na akĩrĩkĩrĩria erire akĩrĩkĩria ndũmĩrĩri yake thĩinĩ wa mũraii ũcio wa 15, akamera onei kũrĩa irĩma-inĩ kwĩ mũndũ ũrũngiĩ kuo ũrarehe ũhoro mwega, ona akahunjanĩria ũhoro wa thayũ. Atĩrĩrĩ we Juda, wĩrĩagĩre ciathĩ ciaku na ũhingagie mwĩhĩtwa waku, nĩ ũndũ ragai ũcio ndũgacoka gũtuĩkanĩria harĩ we rĩngĩ, amu nĩ ũninĩtwo kũninwo o biũ. Rĩrĩa twehoka Ngai na rĩrĩa twerĩgĩrĩra Ngai na twamwĩtĩkia maũndũ-inĩ me mothe, Ngai witũ nĩ akoragwo arĩ mwĩhokeku. Na nĩkĩo Nahum arire andũ aya nĩ wega kwĩrũgama wega na nĩ wega gũikara kũringana na ũrĩa Ngai angĩenda. Na rĩu ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũhote gũtwarana hamwe na Ngai, nĩguo tũhote gũkũrĩkana kũna atĩ ithuĩ tũrĩ arutithania wĩra hamwe na Ngai ta ũrĩa maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa Efeso. Na maandĩko thĩinĩ wa Efeso gĩcigo kĩa 2 hau 4 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, ĩndĩ nĩ Ngai, ĩndĩ Ngai rĩ, tondũ wa ũrĩa tha ciake cingĩhĩte, ona tondũ wa wendani ũrĩa mũnene atwendete naguo, o hĩndĩ ĩrĩa twakorirwo tũrĩ akuũ nĩ ũndũ wa mehia maitũ, nĩ atũmire tũcoke kũgĩa muoyo hamwe na Kristo. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio. Atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa twakoretwo tũkuĩte nĩ tondũ wa mehia maitũ, Ngai agĩtũiguĩra tha, akĩruta mũriũ Jesu Kristo oke akue ithenya ritũ. Twarĩ rũrĩrĩ gũtarĩ, tũgĩtuĩka rũrĩrĩ kũrĩ kũhĩtũkĩra igongona rĩrĩa rĩarutirwo nĩ Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Na Ngai agĩtũtua arutithania wĩra hamwe nake, na agĩtũthura na nĩ atwĩtĩte o mũndũ rita rĩake. Mwathani arogocwo. Na rĩu rĩrĩa twakũrana ũguo, na rĩrĩa twetĩkĩra gũkorwo tũrĩ mwena-inĩ ũcio wa Ngai, ũcio wa kũmenya atĩ ithuĩ nĩ gũthurwo twathurirwo, nĩ thogora twarĩhĩirwo, nĩ igongona twarutĩirwo nĩ Jesu Kristo rĩmwe na rĩa kũigana. Rĩu ũkamenya ũgũikara mwena wa Ngai no twanane hamwe nake, na wĩkage maũndũ kũringana na ũrĩa Ngai angĩenda mekwo. Ũhoro ũcio no ũgĩaga na ũgarũrũku, kana no ũrehaga ũgarũrũku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na no wega kwĩhoka Ngai maũndũ-inĩ me mothe, atĩ ona rĩrĩa maũndũ maritũha, rĩrĩa moneka maũndũ ta mataramenyeka ũrĩa marĩrĩkĩrĩria, rĩrĩa twerĩgĩrĩra Ngai na twamwĩhoka maũndũ-inĩ me mothe, Ngai no arehaga icokio, Ngai no arehaga ũndũ na akarehe njĩra yake, na njĩra cia Ngai no ĩkoragwo ĩrĩ njega. Mwathani arogocwo. Na koguo no wega kwĩhoka Ngai ũcio, na no wega hĩndĩ ciothe kwĩrirĩria gũkorwo wĩ mwena wa Ngai, na Ngai akorwo arĩ mwena waku. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ rĩrĩa wakorwo ũrĩ mwena wa Ngai na watwarana hamwe na Ngai, rĩrĩa waikara kũringana na weka maũndũ kũringana na mũbango wa Ngai na njĩra cia Ngai, nake Ngai no atwaranaga hamwe na ithuĩ na agathiĩ na mbere atũnyitĩte guoko, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai atũteithie kwĩrirĩria gũtwarana hamwe nake na kwĩrirĩria gũikara mũbango-inĩ wake. Mwathani arogocwo. Na gwĩtĩkĩra Ngai akorwo arĩ mwena witũ, tondũ rĩrĩa Ngai akorwo arĩ mwena witũ, nĩwe ũrĩtongoragia arĩa marĩ mwena wake, na nĩwe ũthiaga atũnyitĩte guoko na agatuonereria na maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga, tũgeka o maũndũ marĩa marĩ ngoro-inĩ ya Ngai na marĩ meciria-inĩ ma Ngai, marĩa Ngai angĩendire mekwo. Mwathani arogocwo nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩake. Koguo Ngai atũteithie rũcinĩ rwega kana mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩrirĩria gũtwarana hamwe na Ngai na tũkĩrirĩria kũmwĩhoka, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Njũrĩria mũndũ ũcio rĩngĩ, ũrĩ mwena ũrĩkũ? Ngai atũteithie nĩguo tũikare mwena wa Ngai, na nĩguo Ngai ahote gũtwarana hamwe na ithuĩ, na nĩguo tũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Rekei tũhoe. Twagũtĩĩa mũno Ngai Ithe witũ mwega wa matu-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ we ũrĩ mwega na ũrĩ mũtugi Ngai Ithe witũ wa kĩrĩkanĩro. Thengiũ nĩ watũririkania wega mũthamaki mwega ũhoro wa gũikara na gũkorwo tũrĩ mwena-inĩ waku Jehova Ngai, nĩ tondũ rĩrĩa twakorwo tũrĩ mwena waku Ithe witũ wa kĩrĩkanĩro, we no ũtũrathimaga na no ũtwaranaga hamwe na ithuĩ, tondũ we ũrĩ mwega na ũrĩ mũtugi. Tũrathime no twĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Mwathani akũrathime our evangelist nĩ ũndũ wa kiugo kĩu. We wĩ mwena ũrĩkũ? Wahota gũkorwo wĩ hau na ndũrĩ watonya mwena ũyũ wa Ngai. Tũrenda gũkũhe that chance nĩgetha gũtikanagĩe na mũndũ waigire nĩ wahingĩrĩirio. Is there anyone ũkwenda gũtonya mwena ũyũ wa Ngai nĩgetha mũtwarane nake, akũnyite guoko, ũmenye wendi wake? Hena mũndũ? Ũngĩmenyana na Jesu tane moko nake, wamenyana nake, wamumenya, wamumenya, mukwendana nake kuna, ũkĩone mũthenya mwerũ, mwamenyana nake ki. Hena mũndũ? Is there anyone? Angĩkorwo hatirĩ, Mwathani amũrathime na reke ithuothe tũikare twĩ mwena wa Ngai. Rĩu tũkũrũgama tũine rwĩmbo 243 nĩgetha tũheo kĩrathimo nĩ mũtungatĩri, na rũrĩa rũkũrũ 196. 243 na 196. Rwĩmbo 243 harĩ Jesu Jesu ngwĩheana indo ciakwa ndamũhe ngũmwĩhoka na ndĩmwende thĩinĩ wa muoyo wakwa ngwĩheana biũ ngwĩheana biũ harĩ Jesu mũhonokia ngwĩheana biũ harĩ Jesu ngwĩheana nĩngũinamĩrĩre ma gũtigae ikeno cia thĩ njoya Jesu njoya rĩ ngwĩheana biũ ngwĩheana biũ harĩ Jesu mũhonokia ngwĩheana biũ harĩ Jesu ngwĩheana tũma nduĩke waku ma njiguithia Roho Mũtheru menye ndĩ waku kũna ngwĩheana biũ ngwĩheana biũ harĩ Jesu mũhonokia ngwĩheana biũ harĩ Jesu ngwĩheana Jesu ngwĩrutĩre we njiyũria wendo na hinya njiyũria kĩrathimo ngwĩheana harĩ Jesu ngwĩheana ũthingu ũnjiyũrie gĩkeno kĩa ũhonokio goca rĩĩtwa rĩake ngwĩheana biũ ngwĩheana biũ harĩ Jesu mũhonokia ngwĩheana biũ. Let's pray. Thank you Ngai mwega na mũigua tha ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ gũtũkinyia mũico wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ mwathani thengio nĩ gũtũrathima na njĩra ĩtiganĩte ithe witũ mwega nĩ tũkwenda kuma gĩikaro gĩkĩ tũinũke tũthiĩ kũndũ gũtiganĩte mwathani rĩu ĩtĩkĩra gũtwarana na ciana ciaku Ngai mwega marore magĩthiĩ ũmagitĩre mĩtino mogwati mĩkora ona mehererie mũndũ wothe ũngĩmeciria kana amangĩre mũndũ ũtarĩ mwega na wĩtĩkĩre makinye mĩciĩ-inĩ yao mena ũgima wa ngoro na wa meciria mwathani magacemanie na endwa ao maikarĩtio na makamenyerwo nĩwe Ngai mwega na mũigua tha arĩa magũtigĩte thĩna wa mũthemba reke macemanie na ũtonga waku Ngai arĩa megũtigĩte ndwari marocemania na ũhonania waku mwathani arĩa mekumĩte mĩciĩ ĩtarĩ na thayũ Ngai mwega marocemania na thayũ waku mwathani tĩkĩra gũtũgitĩra na gũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ na tũgĩcoka gũcemania kimia mwathani mwega tũgakorwo tũrĩ agima maũndũ-inĩ mothe nĩ ũndũ wa wega waku Ngai twĩrĩithĩrie baba witũ igũrũ tũrĩithĩke no tũtũũrie thĩinĩ wa mwena waku Ngai nĩgetha wacoka ũgatũhe muoyo ũcio ũtagathira nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ thiĩ na thayũ tũndĩrenda kũmũneana moko-inĩ ma Ngai thayũ ũrĩa wacokirie mũrĩithi ũrĩa mũnene wa mbũri oe mwathani witũ Jesu Kristo akĩmũruta kũrĩ arĩa akuũ nĩ ũndũ wa thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtagathira Ngai ũcio arotũma mũtuĩke agĩrĩru kũna kũna ũndũ-inĩ wothe mwega na akĩrekaga maũndũ maronaga marĩ ma kũmũkenia thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu nĩguo atũũre agocagwo nĩ inyuĩ na njiarwa cianyu kuma rĩu ningĩ tene ona tene amen. Mũgĩe na wiki njega, mũrathimwo nĩ Ngai na mwĩneane biũ kũrĩ Ngai. God bless you so much. Nĩ ngũtongoragia service, njĩtagwo Joyce wa Werũ na ndĩ mũhonoku. Kristo naniĩ twĩ ndũgũ. Bwana wabariki. Praise team, mũgũtũhe rwĩmbo rwa gũcoka vestry. Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nyũmba gitagĩra.